Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kireria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire muthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwamũra Iburaimu akĩrwo nĩ Jehova thiagake githĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ
Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe. Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ na kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo. Ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Rĩĩtwa rĩa mũndũ nĩ rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani. O mũndũ nĩagetwara ho mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno. Onao araika kũu matu-inĩ nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ na kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma Ruci-ini na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku, na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatu nginya Gatano, kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara, thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ni Bishop John Githiri mahoya-ini ma Ruci-ini o muthenya Monday nginya Friday. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tondo ne hwa
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu aroheo ugoci. Ukiri mwega ruci-ini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina utugi wa Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Ngai na ndina gitumi kiega na kiiganu gia kwambararia Ngai uyu wanjarahura muthenya wa umuthi. Ndina gitumi kiega na kiiganu gia kuga Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni mutheru na ni mwihokeku maundu-ini mothe. Ona thi yaihura nduma, ona yaihura moritu, Jesu muru wa Ngai witu ari o giti-ini na no muthamaki. Ngahoya kuiguirirwo tha ni Ngai na kuhithwo ni Ngai na kumenyererwo ni Ngai. We uhana atia na wikendi yaku irahanaga atia? Ni umenyereirwo ni Ngai na ugatugwo ni Ngai na ukehoka Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witu amurathime muno muno na amwike maundu mega, na Ngai witu amuhithe muno na amuruirire muno urio hari uri. Ngai uyu atuhithe aturuirire na atuhotanire, na ni wega kuiganwo, ni wega no tugi wa Ngai. Wi karibu sana thiini wa kigongona kia Ngai mutura muoyo, thiini wa Theophilus TV, nigetha tuingire utungata-ini utuhetwo ni Ngai nie nawe wa mahoya ma ruci-ini. Twambararie Ngai, tunenehie Ngai, tutugirie Ngai na tumwire ni mwagiriru maundu-ini mothe. O haria uranyitukiria uri Ngai akurathime, no thie na mbere na gwitigira Ngai na kwihokeka wira-ini wa Ngai. He mwini wa rwimbo ungenagia muno ati amwe maragia na tunua no ngoro-ini tiguo. Undu ucio ni kugeretie kuwiciria utuku ndona aini a nyimbo cia Ngai ni marathimwo muno ni Ngai, tondu uini ni uguurio na ni unabii. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi maundu-ini mothe, na ni njui wikendi yaku ni irari njega na ni irari menyerere ni Mwathani, na ni umenyereirwo na ni utugitwo ni Ngai, na ni wega kwihokeka maundu-ini mothe na kwirigirira maundu-ini mothe. Uthamaki uria uteguthira no uria utegucenjia. Ni wega ni tondu ni tukuingira mahoya-ini nigetha twambiririe utungata witu wa muthenya wa umuthi, tukimenyaga ni tukoretwo tuthomete maundu maritu muno, ni tukoretwo turutitwo ni Roho Mutheru wa Ngai maundu magima muno, ni tukoretwo tukithoma uhoro wa matura maria maitithitie thakame, na ngikwira utue igongo mwe itura riu niwe. Ni tukoretwo tugithoma uhoro wa igongona cia umaraya uria irugamaga. We woima umaraya-ini roho ucio ukariganirwo ni kuragira ciana ciaku roho ucio kana ucikumira roho ucio. Ngai witu ni atuhotanire maundu-ini maingi. Ni tukoretwo tukiaria uhoro wa maheni na tugakorwo tukiaria uhoro wa uhinga, na ni tuwonete na njira cia mithemba mingi maundu-ini maingi matiganite kuma kiugo-ini kia Ngai. Mwathani arogocwo muno. Muthenya wa umuthi ari Jumatatu ni njui turaingira thiini wa Jeremia. Ni ukunjira ni Jeremia cigana na ni ukunjira turambiriria hana twakinyitie ha, nigetha tuthie na mbere na utungata uria Ngai witu atwihokeire. Mwathani arogocwo. Tukuheo rwimbo nigetha ithuothe tuingire mahoya-ini twire Ngai ni thengio ni tondu wa gutwihokera kiumia kingi. Ariu na ari ithe witu, ni ihinda riega na riagiriru ria kwambararia Ngai. Wokira uguo waigua niwe ribariba, ni wacokerio mihumu ukera Ngai ni thengio. Matura-ini andu ni makaite, mabũrũri-ini andu ni makaite, gutiri kundu gutari na mbugiririo ya ikuo.
no nĩ ndamwĩrire ngĩmwĩra gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo na nĩ gĩtengerete mũno ariũ na aarĩ a ithe witũ, na ngĩmwĩra nĩ gĩgũteng'era kĩna ihenya rĩmwe inene mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkũgĩa nduma ndumanu ariũ na aarĩ a ithe witũ, tondũ andũ aingĩ nĩ megũtumanĩrwo nĩ njĩra. Nĩ wega kwaria ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai, tondũ na ndaũhingĩrĩria ti wakwa. Mwathani arogocwo. Andũ matabatiĩ kũgĩa na maroro ma thakame nĩ mekũgĩa na maroro ma thakame. Andũ matabatiĩ gũtumanĩrwo nĩ nduma nĩ megũtumanĩrwo nĩ nduma. No nĩ harĩ andũ arĩa Ngai witũ ekũhonokia arĩa marĩ guoko-inĩ gwake. Rekei tũthaithe Ngai witũ nĩgetha Ngai ũyũ atũhithe na tũkorwo tũrĩ guoko-inĩ kwa Ngai, tũkorwo tũrĩ mũbango-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai, na nĩ ihinda rĩa kwaga ũhinga ngoro-inĩ citũ, nĩ ihinda rĩa kwaga itherũ na wĩra wa Ngai, nĩ ihinda rĩa kwĩneana moko-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Tũtanaingĩra mahoya-inĩ, nĩ kũrĩ na kĩeha nĩ ndakorirwo nĩ athuri maigana ũna na atumia. Mwathani arogocwo. Na maheaga ũhoro wa gwitũ mũciĩ kũrĩa njiarĩtwo, makĩnjĩra nĩ kũritũhĩte mũno, na makĩnjĩra ta mweri mũthiru o kiumia marathika andũ 7. Kiumia gĩkĩ ta rĩu ũmũthĩ ũyũ kũrĩ andũ 9 matarĩ athike. Mwathani arogocwo. Na rĩu mokĩte kũ request mahoya thĩinĩ wa itũũra, mathaithana thĩinĩ wa itũũra. Mwathani arogocwo. Na tũgĩkĩaria na ũrĩa twakĩaririe, no reke ngwĩre, he hĩndĩ ya itherũ na ĩtarĩ ya itherũ. Hĩndĩ ya ng'aragu mũndũ aigagĩra mwana wake kamũtu, ahithagĩra kĩhĩĩ gĩake kamũtu. Mũndũ wa Ngai atangĩũkia mũndũ wa Ngai ũkũringa kĩama, he hĩndĩ ya kũhitha kamũtu gaku, he hĩndĩ ya kũnyua iria rĩa gatete gaku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũrĩa wĩ matũ ma kũigua nĩ aigue, mũndũ ũrĩa wĩ na maitho ma kuona nĩ one. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ya mũndũ kũnyua iria rĩa gĩtete gĩake, he hĩndĩ ng'aragu yeha mũno mũndũ ahithagĩra kahĩĩ gake mũtu. Ona tiga nĩ Elija wathire gwĩtia mũtu ũcio, no nĩ oĩ ũrĩa egwĩka. Bwana asifiwe sana. Akĩmenya na ndetia mũtumia ũyũ kamũtu gaka andugĩre kamũgate, tondũ nĩ hĩndĩ ya ng'aragu, nĩ ngũcoka ndigĩrĩre nyũngũ ĩyo nĩ yaihũra mũtu. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhold anointing, ũkera Ngai ĩno nĩ andũ arĩa ũthurĩte no kamũra. Ĩno ti ya hoi mĩhianano, ĩno ti ya andũ arĩa marĩ na ũũru na wĩra waku, ĩno nĩ ya andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro nawe. Akorwo nĩ kamũtu ka anointing nĩ kahithwo harĩa karĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ thĩ ĩno nĩguo ĩtariĩ. Ngai witũ ekũnjaragĩria no ũhoro wa kanitha kũgĩa maroro ma thakame, na maroro ma thakame kanitha nĩ ũgwati mũnene mũno ariũ na aarĩ a ithe witũ. Arahũkai nĩgetha tũhoe, nĩgetha tũthaithane, na nĩgetha twĩtane, tondũ nĩ kwĩhu. Na nĩ wega kwaga kũmwĩra gũtirĩ thayũ. Hakuna haja ni mdanganye. Kuonekaga ta gwĩ thayũ, no gũtirĩ thayũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na Ngai witũ atũririkane na atũhotanĩre. Ngai arokũhitha na Ngai arogũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũronekana igũrũ ritũ. Ngai tũtongorie no tũiguĩrĩre tha. Kanitha waku nĩ ũgĩte maroro ma thakame, na ugĩte atumia mekumagara ũguo na maroro ma thakame, athuri mekumĩra ũguo na maroro ma thakame. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũĩ ruo rwa kanitha, na thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, theria kĩgongona gĩaku, theria na ũnyamũre na ũnjiguĩrĩre tha, nĩgetha ngĩaria mũgambo waku igũrũ rĩa ndungata ici, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ makaigua na mataũkwo. Hũthia rũrĩmĩ rũrũ Mwathani, tondũ angĩ nĩ moigaga nĩ njaragia ciugo ciĩ thĩinĩ na ciugo nditũ. Ndetia Roho Mũtheru wa Ngai akaguũria na agataũra ciugo iria ndĩratamũka, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani, njiguĩrĩra tha na ũhotanĩre ũkĩhotanĩra kanitha waku, ũkĩrũĩrĩra kanitha waku Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũndũĩrĩre. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, ndĩmatigithũkanĩtie na ruo rũrĩa rũrĩ kuo, ndĩmahithĩte guoko-inĩ gwaku Mwathani. Wĩtĩkĩre gũtũhitha
witikire guturuwirira witikire gutuhotanira ni tondu kwina ruo runene gikuo ni wanjaririe na mugambo munene no kijira ni kihinguriirwo no kijira ni gitengerete muno Ngai wakwa mwathani wakwa undu ucio nangi wanirira nangi waria na ni njui ni kuri andu mekirite uiro ndu-ini uyu ona ni no njikirite uiro ndu-ini uyu Ngai ona rera ni ricenjetie thiini wa thino yaku gutire thayu muthamaki wa thamaki gutire gikeno muthamaki wa thamaki no Ngai ndukae kunogio ni ithui na ndukae kuirio ngoro ni ithui ndukae kuira ngoro ni ithui muthamaki wa thamaki tuiguirire tha ni tondu we niwe Ngai witu tuiguirire tha ni tondu we niwe gikeno gitu tuiguirire tha ni tondu we niwe thayu witu mwathani turuwirire tuiguirire tha Jesu kigongona githeru honokia no honokia thuria ya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi honokia hamwe na nyumba yakwa muthamaki wa thamaki tutigithukanie na mirimu ino na mbara ici ciothe ciikuo thiini wa muhuro-ini wa riua ithuĩ twĩ kiugo-inĩ gĩaku mwathani na tutigaine gukuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru tutigaine gukuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thamaki gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru gũkĩra riũa mwathani twainamĩrĩria mothiũ maitũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twakwĩrwo tũririkane no tuohere mehia maitũ tutigithũkanie na cioho ciothe cia ndaimono tũrũwĩrĩre mbara ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha Ngai wakwa mwathani wakwa rĩu nĩ kũrigithĩtie nĩ atĩa no harĩwe tũtirigĩtwo nĩ atĩa nĩkĩo ndĩrakwambararia na ngagũkumia Ngai na ngakwĩra wĩ mũtheru na wĩ mũtugi gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku wanjarĩrie na mũgambo mũnene wanjĩra kanitha ũiyũrĩte maroro ma thakame na nĩ wega huhe coro njĩre kanitha wĩrire nĩgetha thambio na ũtherio ũhoro wa maroro ma thakame Ngai wakwa mwathani wakwa wanjĩra atumia kanitha maroimagara na maroro ma thakame athuri a kanitha maroimagara na maroro ma thakame ũguo nĩ kũrĩ na gĩkona nĩ kũrĩ na gĩtangĩko kĩnene thĩinĩ wa makanitha Jehova kanitha ndũrĩ ũrathera kanitha ndũrĩ ũrakinyanĩria ithimi niĩ ndirĩ ndĩragacĩra ona ndirĩ ndĩrakinyanĩra ndungata ici itirĩ irakinyanĩra cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi no nĩ ndakũhoya mũno Ngai ũnguũrĩrie ũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ mũno nĩgetha ndaũkwo na menye ũrĩa ngwĩra kanitha waku mahinda maya ma marigĩrĩrio Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa igua tha ringwo nĩ tha Ngai kĩgongona kĩama kanitha nĩ ũiyũrĩte ũhinga na nĩ ũrakarĩtio nĩ ũhinga ũyũ kanitha nĩ ũiyũrĩte ũmaraya nĩ ũrakarĩtio nĩ ũmaraya ũyũ kanitha nĩ ũiyũrĩte ũragani nĩ ũrakarĩtio nĩ ũragani ũyũ tũraruta magongona matangĩkũgocithia na matangĩgũtĩithia Ngai ndainamĩrĩria mothiũ makwa ũthiũ wakwa ndahitha kanitha waku kũrĩa ũregũrĩire na thakame yaku njiguĩrĩra tha na ũhotanĩre ta kĩndũ gĩaku Ngai reke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nginyie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana nĩ njũĩ nĩ kĩhĩtanagwo nakĩo mĩena yothe na yumaga rũhuho no we tondũ wĩ Ngai ũiguaga we wĩ Ngai tondũ wĩ Ngai ũtoranagia ndĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thamaki atumia aya matikũangamia rĩngĩ athuri aya matikũangamia rĩngĩ tondũ nĩ mekũigua mũgambo waku na maũrũmĩrĩre anake na airĩtu na ciana cia ngenge ũnjĩrire no kũhagaiga marahagaiga ũnjĩrire nĩ ikombe ciao marahaka gĩko nĩ thani ciao marahaka gĩko no Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ harũrũkia hinya no nene ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ũnjĩrire nginya thani cia kũrĩra ciĩna gĩko wanjĩra ikombe cia kũnyuĩra ciĩna gĩko wanjĩra kĩndũ gĩothe kĩhũthagĩrwo nĩ mũndũ kĩna gĩko no ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na wĩkĩre ndũmĩrĩri ĩno kanua-inĩ gakwa ĩkinyĩrĩre andũ aku ũrĩa ũkwenda mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha hinya wa gũtorania nĩ waku Ngai wa igũrũ nĩherete mawĩhia na mawaganu maya nĩherete ruo rũrũ mwathani nĩherete waganu ũyũ Ngai njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũtoranagia nĩgetha kĩgongona gĩaku gĩtikainaine nĩgetha andũ aya matikahurunjũke nĩgetha andũ aya marũgame wega kiugo-inĩ gĩaku na matũũre matwaranĩte hamwe nawe
nginya muico wa mahinda. Nindakwenyihiria muno Ngai wa iguru, ngihoya gutherio na kwamurwo niwe, ngihoya guthererio kigongona giki Mwathani, tondu nigigutuma andu aingi moimie ukombo-ini, nigigutuma andu aingi makumenya na magutaukwo, nigigutuma andu aingi mohoro, nigigutuma andu aingi moimiranie ngoro nawe. Na riu Ngai kigongona kia matu-ini ndi moko-ini maku, athuri aya me moko-ini maku, atumia aya me moko-ini maku, anake aya me moko-ini maku, airetu aya me moko-ini maku, hona ciana nyinyi. Twahoya kuhithwo Ngai, hunjirire nduma nene ni kurekererio thi, ng'aragu nene ni kurekererio thi. Na riu Ngai kigongona kia matu-ini ndire na nganja undu-ini uyu, nduri wahitha ndundu ona iriku, nduri hindi uri weka undu utanjariirie, ngakena na ngakugoca na ngakwambararia ni tondu nduri wahitha ndundu. Hunjiriirie uhoro wa ng'aragu uria Ngai kigongona kia megutherema yambiriirie mabururi maria mari na nja, icoke ingire gitaro-ini giki kia Afrika, na wanjira ni gukugia nduma nene, ni gukugia ruo runene, ni gukugia mbugiririo nene. Andu ni mekwambiriria kuringika ni nyota tondu mai ni mekwagithio hinya. Muthamaki wa thamaki, irio ni ikwagana ni ikwagithio kiene, no wewe Ngai ni tondu mahuru maria mahuthagirwo riria matwaragira Elijah gia kuria matithirite riera-ini. Ndakwenyihiria muno Ngai wa iguru, ndakwambararia muno muthamaki wa thamaki, uhithe kigongona giaku, uhithe andu aria mari aku, umarũĩrĩre na ũmahotanĩre. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki. Wanaguũria maũndũ maritũ mũno, ndaria makoneka no itherũ, ndaria makoneka ta matarĩ ho, no rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ wakorwo ũkĩhitha ndundu. Arĩa aku makwendete mũthamaki, ndĩ guoko-inĩ gwaku, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndigithũkania na kĩhumo gĩakwa kĩrĩa njiarĩtwo, ndigithũkania na rĩtwa rĩrĩ njĩtĩtwo, ndigithũkania na arĩa twĩtainwo nao. Ũhũthĩre ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thĩ ĩno yothe nĩ ĩgũthira, maũndũ mothe marĩa marĩ kuo nĩ megũthira, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtigara. Ndũgame wega kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, ũhotithie nĩgetha nyanĩrĩre, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtugi waku wonekane. Thayũ gatagatĩ-inĩ ga athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Mũthamaki ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ndametĩria ũtorania waku. Maiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ nduma nene, nĩ ruo rũnene, nĩ ng'aragu nene Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mũthamaki wa thamaki, ĩrĩa ĩgũtũma andũ aingĩ matungate ndaimono, ĩrĩa ĩgũtũma andũ aingĩ mahũgũkĩre ũthamaki wa nduma. No nĩ ndahoya gwĩtiria ruo rũrũ, nĩ ndahoya gwĩtiria thĩna ũyũ, nĩ ndahoya gwĩtiria maũndũ maya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. We thamaka ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we Ngai mwĩhokeku, Ngai mũiguana. Iguĩrĩra andũ aku tha, we waragia hitho-inĩ, we waragia iroto-inĩ, we waragia cioneki-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengio, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Tũiguĩrĩre tha mũthamaki, tũtigithũkanie na mĩrimũ ĩno, tũtigithũkanie na mathĩna maya, tũtigithũkanie na ruo rũrũ, tũtigithũkanie na ndumo ĩno. Ũndũ ũguũrĩtie nĩ ũhingaga, no nĩ ũrũagĩrĩra kanitha waku ũrĩa ũrakuĩrĩirwo mũtharaba igũrũ nĩ Jesu mũrũ wa Ngai. Nĩ ngũgũkenerera mũno na nĩ ngũkũgoca, nĩ ngakwambararia mũno na nĩ ngũgwĩtigĩra mũno, nĩ tondũ nĩ ũgũtũhotanĩra, nĩ ũkũrũĩrĩra andũ aku, nĩ ũkũhotanĩra andũ aku. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩratũgĩra. Ici nĩ ndungata ciaku, aya nĩ andũ aku, aya nĩ andũ aku,
arĩ othurĩte no kamũra mahinda mama marigĩrĩrio, ũmathurĩte hena gĩtũmi kĩega na kĩiganu, ũmathurĩte hena gĩtũmi kĩega kĩrĩa nĩ ũbatarĩtio nĩo, nĩ ũbatarĩtio nĩ ngoro ici citũ, nĩ ũbatarĩtio nĩ mĩĩrĩ ĩno itũ. Eheria ruo rũrũ Mwathani, heria thĩna ũyũ Ngai, ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Nĩ warĩtie na wĩkwaria nĩ waria, nĩ ũguũrĩtie wĩkũguũria nĩ ũguũrĩtie. Twĩ moko-inĩ maku, twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya gwĩtigithũkania na ihumo citũ biũ, twahoya gwĩtigithũkania na arĩa twĩtanĩtio nao, twĩyohanie na ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩno indo iria irĩ kuo nĩ igũthira, maũndũ marĩa marĩ gũkũ thĩ ĩno nĩ megũthira, no kiugo gĩaku gĩtiĩthira. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndahitha ndungata ici thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku, ngĩtĩkia hinya nĩ waku Ngai, na ngĩtĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twarana na ithuĩ kiumia gĩkĩ, twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe kiumia kĩngĩ, twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ, watwambararia rĩtwa rĩaku Ngai, ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ maku, ona tũtakinyanĩrĩtie ithimi, ona tũtagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Nĩ kũrĩ megũtũtiga, nĩ kũrĩ mekwĩruta moko-inĩ maitũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, torĩa ũtũũraga muoyo, ndathaithanĩrĩra ngoro yothe ĩ haha, ona meciria mothe me haha. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hatikagĩe ona ũmwe ũkũũra tiga wa gwĩte Mwathani. Ngai rũũru rũrũ nĩruo ũnengerete, ũrĩa Jeremia aroiga, rũũru rũrũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩ, rũũru rũrĩa ndakũnengeririe ũrĩithie rĩ, rũkĩrĩha. Jehova gitĩra rũũru rũrũ, gitĩra andũ aya Mwathani, gitĩra ndungata ici, nĩ tondũ nĩ ciaku Mwathani. Ndamathaithanĩrĩra ũgitĩri mwega na kũhithwo nĩwe, na kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Rĩrĩa ũkũnjũria rũkĩrĩha rĩ, rũrũ rũũru rwa athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũmenyo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
meciria tondu ndungihithika na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina murengoro ino Ni Mahoya-ini ma Ruci-ini na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we Murata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O muthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV. Murata wa Ngai ni Bishop John Githiri. Mahoya-ini ma Ruci-ini o muthenya Monday nginya Friday. Ando atene rĩrĩa maremire
kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Akĩgũithia nyũmba ya Nuhu, mena hinya wa ngoro ciao. Makiugaga irĩma nĩ nene, nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu. Akĩmwĩra iko nĩ nginyu, tonya thami na ngũhonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire. Ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, nĩgetha twĩtongorerio nĩ Ngai na tũtongorio nĩ Roho wake Mũtheru. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia, na nĩngwenda ũndirikanie twĩ thĩinĩ wa Jeremia cigana, no tũtanaingĩra thĩinĩ wa Jeremia 8 ũnjĩre twambe twakinyĩtie ha. Nĩngwenda tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 13 kamũra-inĩ kamwe tu, tondũ no tũragĩũka tũthomete thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 20. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: tirai maitho muone andũ arĩa maroka moimĩte na mwena wa gathigathini. Rũũru rũrĩa waheirwo rĩ, rwĩha rĩu, o rũũru rwaku rũthaka. Bwana asifiwe sana. Jose nĩ ũkũrora kĩrĩa kĩu message ĩyo ya Pauline Njugi, nĩgetha ũmenye nĩ atĩa aroiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ekũndeithagia ũhoro wa kũgitĩra rũũru rũrĩa onengeretwo. Ngai ekoragia mũgambo ũyũ na nĩ akoretwo akĩwaria kiumia gĩthiru. Ũhoro wa kũgitĩra rũũru rũrĩa onengeretwo nĩ Ngai ũrĩithie. Rũũru rũrũ ũkũrũgitĩra atĩa? Nĩ ũĩ nĩ wĩhokeirwo ciana moko-inĩ maku, ti nĩgetha ũcithomithie, ti nĩgetha ũcigaĩre mĩgũnda, nĩgetha ũtigĩrĩre onacio nĩ ciona ũthamaki wa Ngai. Nĩ ũnengeretwo mũthuri, nĩ ũnengeretwo mũtumia, onake ũtigĩrĩre nĩ ona ũthamaki wa Ngai. Nĩ ũnengeretwo mũrata, na ũkanengerwo mũndũ wa hakuhĩ nawe, onake ũtigĩrĩre nĩ oimĩra na nĩ ona ũthamaki wa Ngai.
Mwathani arogocwo. Nĩ oimbũra na nĩ oiga Jesu nĩ Mwathani. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa megũka moimĩte mĩena na mĩena, no rũũru rũrĩa ũnengeretwo nĩ Ngai tigĩrĩra nĩ rwakinya. Andũ arĩa ũnengeretwo nĩ Ngai ũrĩithie, tiga kũmabacania, tondũ ti niĩ ngũnengerete rũũru, we tiwe ũnengerete rũũru. Wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai tigĩrĩra nĩ warũgama wega. Bwana asifiwe sana. Na rũũru rũrĩa ũhetwo nĩ rũthaka, rũrerirĩrio nĩ mũndũ o wothe. Rũũru rũrũ nengeretwo rwa online na Theophilus TV rũrerirĩrio nĩ mũndũ o wothe. Na nĩ wega ndigĩrĩre ta mũtungatĩri, rũũru rũrũ ruothe rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ rwakinya. Ngĩũrio rwĩ harĩ, njuge rũrũ. Yaya, atumia akũrũ, athuri akũrũ, atumia ethĩ na athuri ethĩ, anake na airĩtu na ciana nyinyi. Yaya, kiugo gĩkĩ nĩ kiugo gĩthĩiniĩ mũno, tũkĩaria ũhoro wa ũthamaki wa Jesu Kristo, tondũ nĩwe woigire arĩa othe wanengerire, tiga mũndũ wagwĩte, hatirĩ ona ũmwe ndateire. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ kũrĩ na rũũru wĩhokeirwo moko-inĩ maku. Nĩ njũĩ nĩ ũhanganĩtie naruo mũno, nĩgetha ũtigĩrĩre nĩ rwathoma na nĩ rwaikara wega, ona nĩ ũrarũthũkũmĩra mũthenya na ũtukũ. No tarekei tũgarũre hanini, tũtigĩrĩre rũũru rũrũ rĩ, nĩ twarũhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ciana ici ciaku ũhetwo nĩ Ngai rĩ, ta citonyie ũthamaki-inĩ wa ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arogocwo. Ta tiga kuona gũciara na gũthomithia na gwakĩra ciana manyũmba, tareke cingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ andeithie na agũteithie, ũmenye wĩna rũũru ũnengeretwo ũrĩithie. Kana nĩ muoyo ũmwe, kana nĩ mĩoyo ĩrĩ, kana nĩ mĩoyo ĩtatũ, ũcio nĩ kanitha wa mahinda maya wa Jesu Kristo. Nĩ kanitha wa mahinda marĩa tũrĩ, na nĩ kanitha ũrĩa wĩ thĩiniĩ wa kiugo kĩa Ngai. Andũ erĩ kana atatũ. Ngai witũ nĩ atũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tũtikae kũhurunja rũũru. Nĩ njũĩ wĩ hau wĩharĩirie kũhurunja rũũru. Wĩ hau wĩharĩirie kũhurunja ng'ondu iria icokanĩrĩirio nĩ Kristo. No nĩ ũkũũrio rũũru rũu rwĩha. Rũũru rũu ndakũnengeririe ũrĩithie rũthaka rĩ, rwĩha. Rũũru rũu ndakwĩhokeire rĩ, rwĩkũ? Ngoro icio ndakwĩhokeire Githiri rĩ, ciĩha? Bwana asifiwe sana. Ngoro ĩyo ndakwĩhokeire ũmĩnyitĩrĩre rĩ, kũ nĩ ndenda kũmĩona, mĩigĩrĩre haha metha-inĩ. Kana nĩ wamĩthinĩkanirie nĩ tondũ ndĩrĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na ndĩrĩ kĩndũ ĩngĩoywo. Mũndũ ũyũ ndakũnengeririe ũtungate rĩ, nĩ wamũtungatĩre ũrĩa kwagĩrĩire? Kana nĩ wamũikĩirie moko wona ndarĩ kĩndũ araruta? Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Tũmenye kwĩna wĩra tũhetwo nĩ Ngai, na wĩra ũyũ nĩ tũkũũrio kũrĩ ũrĩ. Okorwo ndũrutĩte na wĩ mũhe nĩ ũgwati. Ũkumĩria kĩĩ gĩthaka-inĩ? Kaĩ ũhanĩte ndio terebe? Mwathani arogocwo. Ũrĩa warĩtie ũhoro waguo wake nĩ Johana wa Araka.
Waraka wa Yohana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai tuone gĩa kũinũkia. Githĩ tũtihoire mĩhuko itũ tuone gĩa kũinũkia thahabu na fedha? Narĩo irĩithia rĩa Mwathani rĩ, tũkinyĩtie ha? Mwathani arogocwo. Ng'ondu ici cia Jesu Kristo rĩ, to no twĩhokeirwo cio rĩ, tũkinyĩtie kũ? Ndũngĩaga muoyo wĩhokeirwo wa kwaria naguo ũwĩre ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Ndũngĩaga muoyo wĩhokeirwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũmahunjĩrio mere ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Nĩ ihinda rĩaku wĩrutanĩrie kwanĩrĩra kũrĩ arata aku, kũrĩ arĩa makũrigicĩirie, kwaya gũkorwo nĩ ruo rũru rũrĩa Ngai ekwambĩrĩria wĩra naruo igũrũ rĩaku. Ngai agũtue mũhuhi coro, wanĩrĩra na uge Jesu nĩ mũrũ wa Ngai na nĩ aragĩra kanitha wake. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũcio no tũkũingĩra na njĩra ĩngĩ, nĩkĩo itarenda gũthiĩ mũno, no ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri. Bwana asifiwe sana. Kiuria nĩ atĩrĩrĩ, to nĩ twĩhokeirwo ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi rĩ, rũru rũu rwĩha Githiri? Ndakwĩhokera kĩonje handũ hana rĩ, nĩ wakĩrorire? Ndakwĩhokera mũtumia wa ndigwa rĩ, nĩ wamũrĩithirie ũrĩa kwagĩrĩire? Nĩ wamũheire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, kana wamũtuire mũkaguo? Ndakwĩhokera mũthuri wa ndigwa rĩ, wekire atĩa nake? Ndakwĩhokera mũndũ ũtarĩ na hinya rĩ, wamũthinĩkanirie nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Ndakwĩhokera andũ arĩa makoragwo maciarĩtwo matariĩ ta matarĩ akinyu rĩ, waririe atĩa ũhoro wao? Waririe atĩa igũrũ rĩao? Woigire ũyũ nĩ mũkĩĩgu mũno, ũyũ nĩ mũritu mũno? Nĩ atĩa waririe igũrũ rĩa andũ acio? Ngai akĩoya andũ aya othe mekuo na me njĩra-inĩ ciake na me kĩgongona-inĩ gĩake. Wehokerwo athĩni rĩ, wamathinĩkanirie nĩ tondũ matingĩhotha ona gatururu. Wehokerwo itonga rĩ, wacinyitire ũgeni tondũ nĩ itonga. Wagĩire na mũthutũkanio wa iruka nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Ndakwĩhokera andũ arĩa mataiguaga rĩ, nĩ watũmire maigue mũgambo waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũru rũrĩa ngwĩhokeire rwĩha? Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩu kĩũria nĩ tũkũũrio ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki wa Ngai twĩragwo nĩ kiugo kĩa Ngai wega nĩ warĩa mahana ta ciana. Nĩ ũrabatarania kwĩnyihia mũno na ngoro yaku kwa accommodate maũndũ mothe. No gũtirĩ pride yonekete nene ta ĩrĩa ĩ kĩgongona-inĩ. Niĩ ndingĩkwo ũũ, ndingĩhutio, nĩ mũkũnjĩtĩkia, ngũmũikĩria mwaki. We, ngoro ici irathirĩkanio igaikĩrio mwaki nĩ ciaũ? Ngoro ici irathinĩkanio ikahoerwo ũru nĩ ciaũ? Na tondũ ci muoyo rĩ, githĩ Ngai witũ ti wa arĩa me muoyo? Cio ti iguĩre mũtharaba-inĩ? Ngoro ici tikuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ? Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na ithe witũ, tũmenye o mũndũ harĩ ithenya rĩrĩa arũgamĩte wĩra-inĩ wa Ngai. O mũndũ harĩ ithenya rĩrĩa arũgamĩte wĩra-inĩ wa Ngai.
Muthuri umwe waria marokite kunyona ni tondu wa mahoya maitura ni umwe waria manaria uru muno iguru riakwa. Ni umwe waria manaria maundu meru muno magukugereria ruo-ini. Ni umwe waria wanoya njuguma magakuhura matego gutigithiria. Ono kadesiritie no bara. Bwana asifiwe sana. Kimuria atugatirie ni mumahete uhoro uyu. Nogona athuria makanitha matiganite manyitanite icagi-ini makoiga ni tuthiei tukamathie riu kirira. Ni uhoro mwihu. Itura gukorwo mweri ni rirathika andu bote kindu ti uhoro wa ithako. Andu 10, andu 9 kiumia giki ti uhoro wa ithako. Tajirai atiriri ndungata cia Ngai turiuragirwo kwa Ngai riria kwagia nduma. Turiuragirwo kwa Ngai riria twagia thina. Ino ni thakame ya muru wa Ngai twamitua munanda, twamitua ndivu. Ni thakame yaitikire mutharaba iguru, thakame theru twamitua ndivu iria ingiragwo ni ng'ombe o kiumia rita rimwe ni undu wa nguha. Ni thakame iriku turanyarara. Mwathani arogocwo. Ni thakame iriku turahuthia ino ithambagia na igatheria ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na ndoigire babanuage tondu kuga thakame ni yaitikire mutharaba iguru. Ni njui thakame ciaitikire mithemba itatu. Ni hari aici mari eri na nikio igwaga ngiuga thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno tondu na ya miitu i hau. Na ni hari muici umwe wahonokirio na hari umwe tahonokire. Uguo ni wega gutheria. Neyo ya muici ucio wahonokirio ri ti kuga ati no itutherie tondu ni mutharaba-ini ndiri na wira witu iyo. Ahana ta ithuĩ ni kuhoya hoire muoyo wa tene na tene. Thakame iria tuthambagia na igatutheria ni wega hau unyite ni ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. To Saitani ningi ni agarurite akoiga thakame mutharaba-ini tondu thakame ni raitikire mutharaba-ini no ndurerwo ni thakame iriku. Uga ni thakame raitikire ya kugurara kwa mbari ya Jusufu, thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai witoro tuiguirira tha. He wira urarutikire mutharaba-ini uriku wa Jesu Kristo mutharaba muru wa Ngai uria wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. Na riu Ngai ni tondu wa wira uria urarutikire mutharaba-ini andu othe makoiga amen. Theria ni mutharaba uriku? Ari na rithe witu ni tatu we. Na andu othe makiuga amen tondu ni hagwetwo mutharaba. Ngai witu ni atuteithie ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Ngai witu ni atuteithie nyitira tu Ngai witu mundu umwe tu, umwire uhoro wa Ngai, umutaririe uhoro wa Ngai, utigirire ni ima cioho-ini. Ndoraga ni andu aria mekite sales and marketing. Angitua gukwenderia thimu ino no wicirie ni ri kurugagira ngima mucii tondu uria amigathiriirie, tondu uria amiaririirie. Andu aitu itikira kwaririria Ngai haria hothe uri. Ngai ekundeithagia uhoro wa nduma iria yerekeire thi. Bwana asifiwe sana. Nduma iria yerekeire thi no wona iria niyo ndorete kurekereria.
nĩ gũkero kathĩ na nĩ nginyu. No ũyũ nĩ kanitha wakwa, no ũrĩ ona maroro ma thakame, ũrĩ ona maroro ma gĩko, na thakame ĩno ti theru. No ona mũtumia ũyũ hena ruo, no ona mũthuri ũyũ, no ona mwanake ũyũ, no ona mũirĩtu ũyũ me mĩhang'o-inĩ ya kũrĩra ikombe cia kanitha, maranyuĩra ikombe-inĩ cia kanitha. Mũthĩ ndinokanga na tũmaĩ, no ikombe ici ciĩna maroro, kĩrĩa maranyua ho thĩiniĩ ti gĩtheru, gikombe kĩrĩa maranyuĩra ti gĩtheru, na wamera matiraigua, marahura ũguo na ticio. Andũ me mĩhang'o-inĩ na andũ me ikeno-inĩ, ona rĩu andũ marĩ ikeno-inĩ. Na rĩu tondũ andũ aya othe nĩ aku Mwathani na niĩ marorete igũrũ, njĩke atĩa? Aria wa kũigua igue, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie. Wa gwĩtĩkia ĩtĩkie. Nĩ ihinda rĩa andũ gũtua matua ma kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩa andũ gwĩnyihĩria Ngai na gwĩtigĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na nĩ ũĩ he hĩndĩ tũrabatara gũcira, tiga rĩu kũhunjia, gũcira. Wona Isaia akiuga ũkani tũcire, ũkani tũcire, ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũrabatarania gũcira. Ona harĩa mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, igũrũ rĩroiga nĩ rĩkũmatheria. Nĩ tũrabatarania gũcira, tondũ rĩu ũyũ nĩ cira, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ũĩ wĩ mwĩtĩkĩrie gũcaria muoyo ũmwe tu, gũcaria ngoro ĩmwe tu, wĩ mwĩtĩkĩrie kwarĩria mũndũ o wothe ũthamaki-inĩ wa Ngai, aingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ kũritũ na gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo, na ngiuga andũ nĩ megũthikana manoge, na bado Ngai nĩ ekwerekera andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo. Nyũmba iria cionekaga ta itangĩhutĩka Ngai nĩ egũcihutia, na andũ nĩ mekũrĩ haha ũthikĩrĩrie mũno, na andũ nĩ mekũrĩrithio kĩa hinya. Ngĩmwĩra Ngai nĩ ekwerekera mabũrũri macio mana kũu kũraihu, na maũndũ maingĩ nĩ muonete makĩhinga, na Ngai agatũhotanĩra. Nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe ndaririe thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware, na ndikwenda kwaria ũndũ ũcio tondũ nĩ ũhucianĩte na ũteti, no arĩithi arĩa meho mararatha rĩrĩa ũndũ wahinga, tũrateng'era rĩrĩa gũtukire, ariũ na arĩ ithe witũ.
na mararatha maundu ma athamaki na bururi, no matiraratha uhoro wa guka kwa Mwathani Jesu. Matiguũrĩirio thiri ĩyo ũrĩa igũrũ rĩroiga. Ũguo kũrĩ ũndũ mahithĩtwo, imenyi ici kũrĩ ũndũ ihithĩtwo, na nĩ ũhoro mũritũ mũno no wage kũ understand, na ti ũhoro wa itherũ. Ati ũhoro ũndũ ũhithĩte imenyi na njohĩga, ngaũguũrĩria tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Nĩ kũrĩ andũ mohĩgĩrĩire mũno na me ngumo mũno na meigweta inene mũno wĩra-inĩ wa Ngai, no kũrĩ maũndũ mataguũrĩirio marĩ o maũndũ-inĩ ma gwetha ngumo na athamaki, marĩ o maũndũ-inĩ ma gwetha ngumo na kĩrĩndĩ. Mwathani arogocwo. Ndĩroreire kiripu cia andũ makĩaria ũhoro wa BBI, ndĩraiguĩrĩra kanitha wa Ngai tha. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ hĩndĩ prophecy Kenya irarekererio. Jihadharini sana. Ũhoro ũcio Ngai awarĩtie na agakira. Ngai arĩtie na andũ ake na agakira. No andũ aingĩ marenda kũnyitĩrwo gũkũ, tondũ andũ aingĩ marenda manyitwo mĩgwate meciria. Mũnaiya aya nĩ marĩtie ũhoro wa BBI na nĩguo gwathiĩ nĩgetha mũikio irima-inĩ rĩa mũro. Ti ihinda rĩa gũtinda ũkĩaria maũndũ matarĩ na njĩra. What for? Rĩu tondũ nĩmarathĩtie ũhoro wa BBI arabu ko taraguũrĩrio ũhoro wa gũka kwa Mwathani. Ũraguũrĩrio ũhoro wa BBI ndagĩka-inĩ ĩno? Wĩ mũcerere. Wĩ mũcerere. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kanitha ũtaũkwo. Nĩkĩ tũrabatara? Mũrwaru rĩ, ndagĩka-inĩ ĩno rĩ, arabatara kĩ? Mũrwaru ũyũ twĩ nake rĩ, nĩkĩ arabatara? Ndagĩka-inĩ ĩno mũrwaru ũyũ arabatara rĩrĩ, ndawa cia painkiller, nĩ aheo ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtirona ũrĩa igũrũ rĩhana na ũrĩa igũrũ rĩraria. Kweli ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njohĩga, ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai rĩ aroiga erekeire gwĩka thĩ atĩa? Aroiga twĩke atĩa? Ndarĩ kũu maũndũ-inĩ macio nonsense. Hayuko hapo. No nĩ maũndũ ma kũnyita andũ mecaria, aya nĩ andũ a Ngai biũ. No twĩ irima-inĩ rĩa mũro, ariũ na arĩa ithe witũ. Na kĩu nĩkĩo Githiri wa Waithĩra amenagĩrwo. Mwathani arogocwo. Ngai araria ĩra kanitha wakwa wĩrire ũiyũrĩte gĩko gĩa thakame, ũiyũrĩte gĩko, mararĩra thani ciĩna gĩko, ikombe maranyuĩra ciĩna gĩko, na nĩgũka ndĩroka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Yoima ũguo mũthenya wa mbere nĩguo twamĩkanjire na tũgĩkira, tondũ igũrũ kũrĩ ũrĩa rĩaririe. Na ngĩmũthomithia ngĩmwĩra nĩ kũrĩ andũ meharĩrĩirie gũtũtua ngombo ciao. Tũrĩ ngombo no twĩ ngombo njohore, na tũkĩra Ngai atuohore ũkombo-inĩ. Mwĩna matũ ma kũigua no mũtiguaga, mwĩna maitho ma kuona no mũtionaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ meharĩrĩirie, ngiuga kũrĩ andũ meharĩrĩirie mũno bũrũri ũyũ gũtua andũ arĩa angĩ ngombo ciao, na nĩ twarega gũtuĩka ngombo cia mũndũ, na tũkĩhoya mũno. Na nĩkĩo mũini ũrĩa mbateithirio nĩ Ngai to mahoya kakakaka mbuguĩro ikaga.
na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mekũririkana tondũ nĩ mandirikanĩtie ũhoro ũcio mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kũheo ũhoro wa kwĩrira mehia. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kwĩrwo metherie. Mwene kanitha nĩ aragĩra kanitha. Mwathani arogocwo. Rĩu mũgĩcoka kũrehe ũhoro tenga wa BBI ndaigĩte. Nĩ gũcererwo, you are very late. Tiga kũmisiridi kanitha wa Ngai wĩ mũtungatĩri. Nawe wona ũguo wĩ mũciriko ũkamenya ũyũ atũrorete irima-inĩ rĩa mũro, tutatoka hapo. Unajitoa. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ gũkua marakua matũũra-inĩ. Na nĩ hĩndĩ ũrĩa mera rĩu nĩ wakĩmenya nĩ ndarathĩte ũndũ ũyũ. Ũrĩkũ? What for? Githĩ maandĩko tũtirathomera tũroiga nabii nĩ makagegeara. Ndume ĩrĩa ĩgũka-rĩ, ndingĩtarĩria ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ, no kwĩna andu. No ta thikĩrĩria, tandĩkaga handũ. Bwana asifiwe sana. No kandĩka date na mathaa. Rĩu ithuĩ tũrahe andũ ũhoro wa kwĩrira mehia na ũhoro wa thamaki wa Ngai na ũrĩa mũmena Kristo abangĩte. Na mbara kũrĩa ikinyĩte, ndamwĩrire maũndũ matatũ. Mũmena Kristo na thamaki wa Ngai na ũthamaki wa kanitha, nĩ oigire ũthamaki wa Ngai, ũthamaki wa kanitha na ũthamaki wa thĩ. Na ngĩkwĩra ũthamaki wa thĩ nĩ ũkũmeria ũthamaki wa kanitha. Kũrĩ mũndũ anjũririe hau kanitha, ũthamaki wa thĩ ũkĩmeria kanitha atĩa? Akĩrĩ maandĩko. Ndũngĩmeria. Yona rĩu ũcio nĩ roho wa Petro. Maũndũ macio matikana gũkore orĩ. Coka thutha wakwa Saitani. Mwathani arogocwo. Tondũ ũguo nĩguo maandĩko maroiga. Ng'aragu nĩ ĩkũgĩa, ruo nĩ rũkũgĩa, nduma nĩ ĩkũgĩa. Andũ nĩ megũtururĩrwo nĩ njĩra, ariũ na aithe witũ. Nĩ mekũrigwo nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ. No ũrĩa wĩna kiugo gĩkĩ na ũrĩa wĩna mũrũ wa Ngai ndetururirwo nĩ njĩra. Ona werwo maĩ marĩa matuthurirwo gĩthima-inĩ kĩa Birisiba nĩ tondũ wa Ishumaeli, Ngai aigua mũkayo wa kĩhĩĩ kĩu to gĩaciarĩtwo nĩ mũndũ mũthingu. Ngai akĩigua mũgambo ũcio biũ nĩ ta wa Iburahĩmu. Ngai akĩigua thauti ĩyo nĩ ta ya mũndũ njũĩ. Ti Hagari watũmire maĩ matuthũrwo. Ngai nĩ kũigua aiguire mũkayo wa kĩhĩĩ kĩu. Akĩigua thauti ĩyo nĩ yao ĩrarĩra kũnyota. Agĩtuthũra maĩ gĩthima-inĩ. Ũcio Ngai ekuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu, ariũ na aithe witũ. Nĩkĩ tũbatarĩte metha-inĩ ta kanitha wa Ngai? Nĩkĩ tũbatarĩte metha-inĩ ta andũ a Ngai ũkai tũcire? Maroro macio Ngai arona twĩna mo-rĩ, tũkũmathengia atĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Tũkũmathengia atĩa? Ũkani tũcire ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte. Ngai witũ anjiguĩrĩre tha na Ngai witũ akũiguĩrĩre tha. Ngai atũhonokie. Ngai atũhonokie. Ngĩmwĩra vaccine ĩgũtuĩka document. Ĩgũtuĩka document thĩ yothe. Ngĩmwĩra mokĩre. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Mũmena Kristo nĩ arĩkĩtie wĩra wake. Rĩu nĩ gũtaha arataha. Ngai witũ arotũtwaranĩria maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ atũhotanĩre mũno. No harĩ ũndũ ũmwe ndĩrerirwo nĩ mũtumia ũmwe wĩtagwo Win, mena mũthuri wake ũgwĩtwo Mũnio marĩ Amerika.
ate kũrĩa igũrũ matu-inĩ rĩ, kũrĩa matu-inĩ rĩ kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa matu-inĩ Danieli akiuga, na kiugo kĩu ndikĩgwetaga ngaigua mwĩrĩ wakwa wacenjia. Ate kũrĩa matu-inĩ wandigwĩciria nĩguo tukaga itagwetete kiugo kĩu maita 20. Te kũrĩa igũrũ matu-inĩ kwĩ Ngai. Kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ kũrĩa matu-inĩ. Rekei ndĩmwĩre kwĩ Ngai ũkwĩonania. Kwĩ Ngai ũkwĩonania. Na haha ũnyite wega. Na Ngai ũyũ areyonania rĩrĩ kũrĩ andũ arĩa maramumbũra na manaroho na arĩa mamũĩ. Na rĩrĩ ndagĩka nyinyi ici itigarĩte mũndũ gwĩtĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Mũndũ gwĩtĩkĩra kumbũra na kwanĩrĩra kuga nĩ ndatherio na nĩ ndoherwo mawĩhia na mawaganu makwa na nĩ ndoimbũra na ndoiga Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Niki gĩkĩ kĩngĩgiria tumĩranie ngoro na Ngai? Nĩ thahabu na fedha na ti ciaku, nĩ cia Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtikaigue mwĩna thĩna. Kũrĩa matu-inĩ rĩ kwĩ Ngai. Na rĩkorwo twataũkwo nĩ mũrutĩre wa wĩra wa Ngai witũ, na rĩkorwo twamenya ũrĩa Ngai witũ arutaga wĩra, na Ngai rĩ arahotanĩra ũthingu wake. Ngai arahotanĩra kiugo gĩake kĩrĩkũ? Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa, kĩrĩa njĩtĩkĩtie. Ngai ekũhotanĩra kiugo gĩake kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku na kĩrĩa we wĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũhotanĩre. Te kanitha wothe wĩna gĩko, ũrarĩra na ũkanyuĩra indo ciĩna gĩko. Athuri na atumia na anake na airĩtu maiyũrĩte thakame. Ngai theria kanitha ũyũ. Haleluya. Twambe tũheo rwĩmbo mũcemanio wanyu na Ngai.
Hallelujah. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega mũcemanio wanyu na Ngai. Nĩ ndona advert icio iraingĩra mbere ya kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube, nĩ tũgũcithengia. Ithuĩ tũtibatarĩte mbeca, nokorwo nĩguo igĩthiaga, but wĩna right ya gũcikanja wĩta mũndũ mwene channel. Niĩ tikĩrĩ ndĩrabatara kũrĩhwo nĩ YouTube. Igũrũ nĩ rĩndĩhĩte kĩrĩa rĩndĩhĩte. Gĩcunjĩ kĩanyu gĩa 10 nĩ kĩnjiganĩte. Mbeca iria mũrutaga haha mũhothi wa ciringi 15 nĩ cinjiganĩte. No ndikwenda gũkorwo ndĩ biacara-inĩ mwena-inĩ wa YouTube. Tondũ advert icio nĩ ciongagĩrĩra value na ikarĩha mbeca nyingĩ mũno. Tũtikwenda kĩndũ gĩgũtũhĩnga wĩra-inĩ wa Ngai. Noguo nĩguo ndĩroiga. Njũĩ andũ aingĩ nĩ maciendete mũno, no reke niĩ cikare itirĩ ũndũ irandeithia. Ndirĩ na budget ya igũrũ mũno, ũndũ igũrũ rĩingĩremwo nĩyo. Budget yakwa nĩ hũthũ, tondũ baba nĩ amĩhotaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ twarĩ na producer wakwa na no ya TV tu nĩ kũmenya ũrĩa egũgĩka. Ndiramenyete nĩ iroka, no nĩ wega. Na nĩkĩo ndamwĩrire tũcire, na ndamwĩra tũcire, nĩkĩo ndĩmwĩra mũrĩ arata. Nĩ wega nĩ tondũ wa comment icio. Twacikanjĩra haha. Ithuĩ tũtirĩ advert tũrenda. Ũguo nĩ igũthengio. Hihi gũkiuga tukio mũthĩ na rũciũ, Jose nĩ egũkorwo acithengia. Ke twatua kũingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai tũkaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai direct. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ irĩhaga na ikarĩha mbeca nyingĩ, no ndirĩ na bata nacio tondũ Ngai ndaremetwo nĩ niĩ. Ndikwenda kĩndũ gĩkũhĩnga mũndũ ũkĩingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai tũkambaga kuona ka advert. Aca, ingĩra direct ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Na no tũ mistake twakĩgeire hanini, na nĩ njũĩ no igũka wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndiracibatara, nĩ ikũrutwo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Noguo tweranire na Reverend Rachel kuma from the word go. Tukĩrana ithuĩ tũtioka mĩtambo-inĩ gwetha mbeca na YouTube, tuoka kũhunjĩria andũ a Ngai. Tondũ nĩcio itũmĩte andũ marume Ngai ici advert. Tondũ wagĩa na advert nyingĩ ũgakĩrĩhwo mbeca ũgatũrĩkĩra andũ matũrĩkĩire Ngai. Haiya. Bwana asifiwe sana. Ikorwo itarĩ na advert ona ĩmwe. Noguo nĩguo mũtiremetwo nĩ kũrũgamia kĩgongona kĩa Ngai. Mabataro makwa baba witũ ndaremetwo nĩmo. Na budget yakwa ndĩngĩiganĩra harĩ YouTube, no iganĩire guoko-inĩ kũrĩa wanjĩtire na guoko-inĩ kũrĩa wathurire. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ wa comment icio nĩ njega mũno, na nĩ mwaka kanitha wa Ngai handũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwatura kanitha wa Ngai ũguo mũtinamenya. Fiu. Na ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia mũno tondũ nĩ ũndũ mwega. God bless you. Hallelujah. Nĩ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na rũgendo rwa mahoya mathiko 21, na nĩ mũraririkana maũndũ marĩa tũkoretwo twĩ thĩinĩ wamo, tũkĩgerera thĩinĩ wamo, na tũgakorwo tũkĩhoya na tũgetĩkia Ngai mũnene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ndĩrerirwo nĩ mũndũ nyongerere na therie. Aranjĩrire niĩ ndĩ mũciari. Nĩ nginyĩte makinya maya na maya. No wĩra wa ma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrabatara ciana ciakwa itikanakorwo nĩ maũndũ maya
na itikatakwo nĩ maũndũ maya. Tacokera rĩngĩ na wanĩrĩre atĩrĩrĩ mũhunjia, tondũ nĩguo njĩtaga. Maroho maya me rĩera-inĩ, aciari aya maga gũthara ciana ciao rĩ, nĩ ikũmahutia, nĩ mekũmahutia. Na githĩ ndiakĩanĩrĩra o rĩngĩ. Nĩ tũgwĩtigithũkania na ihumo citũ, tondũ nĩ matũũra maitithĩtie thakame. Na ithuĩ tũrĩamũre na tũrĩatherie. Ririkana Ibrahimu arĩ ithe wa ũthingu, na akiuga Sara nĩ mwarĩ wa nyina. Mũgambo ũcio ndaũragĩire Isaka, ndaherire mehia igũrũ rĩa Isaka, ona ndarutĩire Isaka igongona nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na nĩkĩo o ũndũ ũcio wakorire mũndũ ũgwĩtwo Isaka, akiuga Rebeka nĩ mwarĩ wa nyina. Ũguo mũgambo ũcio warĩ rĩera-inĩ. Rekei tuohorwo na tuohoke hamwe na ciana citũ. Ciana citũ tũcinengerane moko-inĩ ma Ngai, na mĩgambo ĩrĩa ĩ rĩera-inĩ tũmĩũragange yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na tũrutĩre ciana citũ magongona marĩa magĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 8, nĩ tũima Jeremia 13 kamũra-inĩ ga 20. Na rĩu tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 8 kamũra-inĩ ka 2. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ngwendaga tũcokie o verse 1. Itoĩ kana mwĩ comfortable na ũndũ ũcio. Mwanjĩra tũthiĩ na mbere niĩ no gũthiĩ. Niĩ ndĩkĩrĩte o rĩu Mwathani. Ngĩenda gũtuĩka mũnene tu wĩnyihie wathĩke na ũtungatĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Ngwendaga kiumia gĩkĩ twambĩrĩrie Jeremia 8 na twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere o rĩngĩ, na ngwĩciria twĩ hamwe. Na Ngai witũ amũrathime. Na ndakena nĩ ndona Mĩrĩ Gĩtagi ũmũthĩ nĩ anjarĩria. Nĩ ũngiragĩra mũno Mĩrĩ, nĩ ũkiraga mũno rĩmwe, na nĩ wega kwaragia ngamenya ũkĩrĩ ũkuo. Ngai akũrathime. Thĩinĩ wa Jeremia 8 kwambĩrĩria 1. Ningĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, ihinda rĩu rĩ, andũ magathikũria mahĩndĩ ma athamaki a Juda, ona ma atongoria akuo, ona mahĩndĩ ma athĩnjĩri Ngai, ona ma anabii, ona mahĩndĩ ma andũ arĩa matũraga Jerusalemu, mamarute mbĩrĩra-inĩ ciao. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twanyitana. Nĩ wega tũgathiaga twĩka rĩko. Tareke ngwĩre, harĩ ũndũ ũmwe ndĩreciririe ũhoro wa kiugo gĩkĩ, na ũhoro wa andũ gũthikũria maroho ma andũ arĩa makuire. No ririkane nĩ ndamwĩrire ona mwaka ũyũ ũngĩ weterere nĩ ũkũigua andũ magĩthiĩ tũburi-inĩ twa andũ arĩa makuire me igweta. Ũhoro ũyũ kũrĩ andũ wararakĩire mũno na ndiamenyete, na nĩkĩo kĩratũmire nyende kũ request ndĩũcokera rĩngĩ. Na kũrĩ andũ wahutirie mũno, andũ me igweta matũmĩirwo clip, na ngiuga ndiragarũra. O ũguo tũmĩtwo ũguo, hivyo ndivyo iko na ndivyo itakuwa na ndivyo inakuanga. Ngĩrwo kiugo kĩrĩa kĩahũthĩrirwo, reke andũ aya meyonere tiga kũmonera. Ngĩmera nani nĩkĩo ndĩ haha ndĩ ta maitho ma Ngai, nĩgetha nyonere Ngai.
maundu maria mari kuo tondi kwenda gugaikara ndi munabii mugegearu utaramenya uria kuhana. Angikorwo ni murona ni ndiramonera ni Ngai ndironera ti aya, ngamahe maundu maria meho na maria me thiini muno. Bwana asifiwe sana. Nigetha mamenye ndietiga kuonera uria wanjitire. Angikorwo ekuhuthira ta ritho riake reke ahuthire. Angikorwo ekuhuthira ta maitho make Ngai huthira. Githiri ndiri beco yaku huthira. Na ndukanaguoyohio ni mundu ati tondu ni akona security inya na micinga iri mwena uyu na mwena uyu na security cina micinga ina kiria guku uguo. Ndukanamakio ni mundu. Rithathi no ngiguthwo imwokue kana hiyo na kihuthie wira kuhure nyingi tatatata ukuo rimwe ukone Ngai. Ndukanacenjie mugambo woria wagwitire ni tondu wa mundu. Mwathani arogocwo. Ndukanacenjie mwaririe wa kiugo kia Ngai ni tondu wa thu. Ndukanacenjie uria waigua iguru rioiga ugarure nigetha ukenie andu matikore kanitha, mere more kanitha, wambie wakitaka kwenda waende. Hau uri warehirwo ni Ngai tondu Ngai ena mubango mwega iguru riaku, na hari na uria Ngai arenda gukuhuthira, na hari na kiria Ngai akuigire muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Uguo ndingicenjia na ndingigaruruka. Na ndiraroraga he handu hakinya mundu agatara mawira ukira Ngai ninjikite ona ninjikite ona ninjikite ona ninjikite ona. Ndigwitigira andu aya. Bwana asifiwe sana. Ndirerirwo uhoro ni murito wa Jeremia 8 ndige kuwona muno na ndige kumwira muno no tathikiriria ringi ngicokera ringi kwanja riu itegutondoira toko hindi yo ngiaria ni ndatondoiraga. Mandiko maroiga atiriri, ningi Jehova ekuga uu atiriri, ihinda riu ri andu magathikuria mahindi ma athamaki a Juda. Ngirugama na mugambo ngiuga umuthi ni guthiagwo kwa atongoria aria makuire, andu a makerahura maroho mao nigetha moke mahoe kura namo. Noguo ndoiga. Na ngiuga atiriri, ni manyuithagia andu roho uyu wa kuguoyohania, wa gwitigirwo, na andu magakuirwo meciria mao, magekirwo meciria ma mundu mutwe. Riu no muthe ni ngukiongerera kaundu kangi. Ni tondu wa andu aya gukuithio meciria ma mundu moigire mohorerwo Baranaba. Kirindi nikio gietirie Baranaba. Bururi wa Kenya mutikae gwitia Baranaba uthamaki-ini. Mutikae gwitia Baranaba uthamaki-ini. Tigai kuga muohorerwo Baranaba. Tigai kuga muohorerwo kimaramari. Tigai kuga Baranaba arekererio. Uthamaki wa Saulu wanoigiririo. No Ngai agitumo akira Samueli
ugutura ucayagira Saulo nginya ri? Na nĩ ndĩmũtuĩte akoima kanua-inĩ gakwa. Mũthamaki wa gwĩtio nĩ andũ aikaraga ta andũ na aikaraga ũrĩa andũ marenda. No akũneanwo nĩ Ngai, aneanagwo nĩ Ngai na agaikara ũrĩa Ngai arenda. Na Baranaba ndegwathana bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai tũhe mũthamaki ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, tondũ mũthamaki witũ arorete kũritaya. Na mũtige kũhaka mũthamaki ũyũ ndoro, rekei arĩkie tamu yake, tondũ nĩ arutĩte wĩra. Na rĩu ũhoro ũcio woimana kũ Mwathani? No ta thikĩrĩria ũigue, ihinda nĩ ikinyu andũ moimagare mathiĩ rĩu makarongorie ngai cia mĩhianano, nĩgetha maroho macio moke mahurunjĩrwo andũ mekĩrwo rwĩmbo rwa mũndũ kanua handũ ha rwĩmbo rwa Ngai. Mwathani arogocwo. Rĩu hau ona ndioigĩte na nĩ ndongerera. Amen. Niĩ nĩ njiarĩte na nĩ nderaderete, ndiagĩte ciana ingĩaga nyingĩ mũno, ndiagĩte ciana ithatũ cia kĩroho cia kanitha wa Ngai, andũ atatũ tu mangĩrũgamia kanitha wa Ngai. Hatirĩ ho, ndirĩ ho kũhitha ma, na ndirĩ ho kwaga kwaria ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ. Na guoya ũcio ndirĩ, okorwo ndũrĩ wamenya, as long as ndĩraria ũrĩa kũrĩ na ndĩrathoma kiugo kĩa Ngai na ndingĩkũigĩrĩra kĩgenyo niĩ. Hallelujah. No tũmenye nĩ ihinda rĩa ihoya, nĩ ihinda rĩa mathaithana, nĩ ihinda rĩa ũrĩa tũbatiĩ nĩ kũrũgama wega. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Kũrĩ ihinda rĩrĩ nĩ iritũ, tondũ andũ rĩu matiretigĩra. Ũguo rĩ, ona gũthikũria tũbũri tũu no mathikũrie. Namo maroho maya rĩ, nĩ makũguoyohia kĩrĩndĩ kĩa Ngai. No andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra mũtikae kũguoyohio nĩ mũndũ, ona kana mũmakio nĩ mũndũ. Mwathani arogocwo. Mũtikae gwĩtigĩra, mũtikae kũmaka, mũtikae kũinaina, ariũ na arĩ ithe witũ. Ithuĩ tũkwendia cera citũ cia ũthamaki wa Ngai. Na tũmwĩre ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Mwĩthi gũthikũria maroho na kũrĩa rĩ, na kwarahũra maroho rĩ, Ngai aronania ũndũ ũngĩ. Na andũ aya nĩ mekũheo platform nyingĩ mũno na nene mũno makanitha-inĩ. Na Ngai he atungatĩri kwĩigua na kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũiguanĩra. Ona ma atongoria akuo, ona mahĩndĩ ma athĩnjĩri Ngai, ona ma nabii, ona mahĩndĩ ma andũ arĩa matũraga Jerusalem, mamarute mbĩrĩra-inĩ ciao. Amen. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũririkane.
mutikae tareke inde mwire ndo mwe ona mungiona ni ndakua umuthi to tikuga ni tugutura ndukana inamirire kiimba giaku kagithie githiko Ngai ni atigana na nie Ngai ni waku we watigwo muoyo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno nyonaga andũ magĩthiĩ atĩ nĩ mwĩrĩ marona magongona marĩa marutagwo ma kũgemererio nĩ ma tũhũ buffet iria irĩagwo kuo nĩ cia tũhũ kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kiugo gĩkĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo thĩ gũkorwo ĩhana na niguo gũkorwo ĩtariĩ tondũ andũ maretha ũthamaki na maretha ite cia gũikarĩra na ũhoi wa mĩhianano na ũhoro wa warahũri wa maroho na maroho maya nĩ matonyetio makanitha-inĩ nĩ mekũnina athĩnjĩri Ngai mwaga kwĩigua na mwaga kwĩmenya tondũ nĩ wega gwĩtaũkwo na nĩ wega kwĩmenya. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka magongona mothe mekũrutwo twĩtigithũkanĩtie namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gatagatĩ-inĩ ka maroho mothe megũthi kwarahũrwo ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ wa Mwathani na tũtinyitanĩire na andũ aya ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ithuĩ twĩ kiugo-inĩ gĩaku Baba witũ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi. Tũtigithũkanĩtie na andũ arĩa mekuohwo meciria, ithuĩ meciria maitũ matikuohwo, tũtikũ brainwashwo nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe kũrĩ Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Magongona mothe mekũrutwo ma kwarahũra mahĩndĩ ma thamaki ya Juda, ma kwarahũra mahĩndĩ ma athĩnjĩri Ngai, mathiĩ makarahũrwo nĩgetha mamekĩre hinya wa kũhota gũka gwetha itĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Ithuĩ tũtirĩ ho magongona-inĩ macio na twahitha bũrũri ũyũ wa Kenya na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Magongona maya mothe matiĩkinyanĩra na arĩa mekũmaruta na arĩa mekũmahanda Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki ũkĩmomora magongona mohoi wa mĩhianano mamomoranĩrie hamwe namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa moimagaraga magathiĩ mabũrũri ma nanja kũgĩra ũgona ũragũri nĩ tondũ wa gũka kũnyita meciria ma Akenya nĩgetha mamaikĩrie kura ta ũrĩa ũtũraga muoyo. Njĩra ciothe ikũgererwo airport citũ, kana nĩ mĩgithi ĩkũhũthĩrwo, kana nĩ ndege ikũhũthĩrwo, kana nĩ njĩra cia maĩ ikũhũthĩrwo, kana nĩ njĩra cia barabara. Ngai wakwa maingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya twathatia magongona mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona iwanja citũ cia ndege twacitheria na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo. Njĩra citũ ciothe iria igeragwo cia mĩthiĩre cio kuina ũkinyanĩria twacitheria na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kumagara na moimagare no magĩcoka Kenya me thakame-inĩ ya Jesũ Kristo gũtirĩ maũndũ mao megũ succeed thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maroho kũrĩa magĩragwo tũtiragiria magĩrwo tondũ metĩkĩtie ngai icio, no bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Mwathani. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, wĩ ũthamakaga na wĩ ũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ithuĩ tũtikuohwo meciria na tũtigwĩtia mũthamaki ũrĩa andũ marenda, tũgwĩtia mũthamaki ũrĩa Ngai ũgũtũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya tũhotanĩre Ngai. Tũtigũthiĩ na kũrĩa kĩrĩndĩ kĩrorete, tũgũthikĩrĩria mũgambo ũrĩa umaga kũrĩ Ngai. Nawe Ngai ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe na ũrũe mbara ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Ngai tuiguirire tha na Ngai utuhotanire. Bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma ngurubu ĩno kana ĩno. Bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ, ndũrĩ moko-inĩ ma bamĩrĩ iria ndongu kana iria irĩ igweta. Bũrũri wa Kenya wĩ guoko-inĩ kwa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bũrũri ũyũ nĩ waku Mwathani, na bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Toranĩria bũrũri ũyũ, no ũrũĩrĩre no ũhotanĩre. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, twaria thakame ya Jesu Kristo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na twaria thakame ya Jesu Kristo igũrũ rĩa Akenya arĩa othe marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ũkĩhitha bũrũri ũyũ Mwathani tondũ nĩ ũkũũhitha, ona Akenya itũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ũmahithe na wĩke ũndũ wa kwĩgocithia, nĩgetha thĩ ĩno ĩmenye wĩ Ngai. Na ndĩrarĩria mũgambo ũyũ ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu thamaka na hinya waku wonekane, ũtorania waku wonekanĩre andũ aku, hinya waku wonekanĩre andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki thamakĩra andũ aku arĩa maragerera maruo-inĩ, arĩa marĩ mathĩna-inĩ, arĩa marĩ mathibitarĩ mahonie. Jehova nĩ tondũ me moko-inĩ maku. Ona Irene Peter ndamũnengera na moko-inĩ maku, mũhonie Mwathani hamwe nake arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ na arĩa makomete thibitarĩ nake, ndaria kũhona na kũinũka mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo, kwĩna ũtorania thakame-inĩ ya Jesu Kristo, kwĩna ũhotani thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Mũthamaki ũrĩa ũthamakagĩra andũ ake atarĩ na guoya nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũthamaki ũrĩa ũtamakagio nĩ gĩkuũ, ũingĩraga nginya kaburi na akariũkania, nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũthamaki ũrĩa ũingĩragio mungu-inĩ akariũka mũthenya wa gatatũ nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũcio nĩwe tũkũinamĩrĩra na nĩwe tũgũtungata, nĩwe tũgũtũũrĩra na nĩwe tũgũtũũra twarĩtie ũhoro wake. Namo magongona mothe mangĩharĩrĩrio makũrutĩrwo tũburi-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tũburi tuothe magongona macio ti maitũ, twamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru na twamaharagania na thakame ya Jesu Kristo. Magongona mothe mangĩrutirwo nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, ndamaharagania na ndamokĩrĩra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai, nĩ tũiganĩte na nĩ tũtoranĩirie. Wega na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ, na mũgitĩrwo nĩ Ngai, mũrĩithio nĩ Ngai, na mũmenyererwo nĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuteithie Mwathani tumagĩrĩrie nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ agĩũka nĩgakorwo